Na mbere, time yakwa nĩ thire mũno. Tondũ rĩrĩ, Tondũ rĩrĩ, o rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ. Ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo yakinya mũkamba mũhenio. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, andũ nĩ makaĩta Kristo thiathia thiathia narua, rũrĩrĩ rũkĩrĩra rũrĩa rũngĩ. Ta thikĩrĩriai, nĩ aigana a age yanyu rĩu matoĩ mbara cia ndũrĩrĩ irũgamĩtio nĩ COVID? Eh? That's true, that's true. Mbara cia rũrĩrĩ na rũrĩrĩ itirũgamĩtio nĩ COVID. Mbere ĩyo rĩrĩa ona kwahorerete githĩ Turukana ngana matiranjanĩte? Eh? Jeshi citũ rĩ cia Kenya cikũ? Eh? Ci Somalia igĩteithũra na Mũsomalia na Mũsomalia matirũaga na andũ angĩ arĩa angĩ me Congo. By the way, next week kwĩ jeshi citũ ingĩ irathiĩ Congo nĩ mbara ĩrĩa ĩrũrĩte kũu, na nĩ bũrũri kwa bũrũri guo mwenyewe, wenyewe kwa wenyewe, atĩ rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ. Ũngĩciarithania rĩandĩko rĩu na rĩa Mika, riugaga mwanake nĩ agokĩrĩra ithe na mũirĩtu nĩ agokĩrĩra nyina. Can you imagine atĩ hĩndĩ ĩyo rũrĩrĩ rũgũkĩrĩra rũrĩa rũngĩ, nayo Mika yugaga nake mũirĩtu agokĩrĩra nyina, nake mwanake nĩ agokĩrĩra ithe? Hĩndĩ ĩyo yakinya, rũrĩrĩ rũgokĩra rũrĩa rũngĩ. Na atĩ ũngĩ ndũthomangĩre, pastor? Na o ũthamaki ũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Ona tũrakĩaria ũhoro ũthamaki ũrĩkũ ũkĩrĩire ũngĩ tiga wa Jubilee? Ũthamaki wĩyũkĩrĩre guo mwenyewe, watũkane guo mwenyewe. Wone mũthamaki wa bũrũri na mũnini wake matarĩ rũmwe, wone mbunge injatũkanu, andũ marĩ amwe onao ti kwenda kwao, ona confusion ĩno ti kwenda kwao. The prophecy is being fulfilled. Gũtirĩ andũ makaiguana na nĩ mũkaigua kĩ? Na gũkagĩa na ng'aragu na ithingithia cia kũndũ Na kũingĩ. Gũkagĩa ng'aragu na ithingithia. Mũkirakirĩte mũkaigua huho iraheo marĩtwa, ũkaigua Katrina, ũkirakirĩte ũkaigua tsunami, ũkirakirĩte ũkaigua rũhuho rwaheo rĩtwa rĩngĩ. Mabũrũri ta ma Amerika uguage nĩ gũsink marasink ma state mamwe. Nĩ gũkagĩa na tornado, he nĩ gũkagĩa na ihuho ciĩtagwo cia sand, ciĩtagwo, what do we call them, kĩhuhũkanio kĩa mũthanga gĩtheragia nginya nyũmba, na nĩ rũhuho rũiyũire mũthanga tu. Sandstorms. Sandstorms, yeah, sandstorms. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ magathiaga na rũĩ gũtarĩ kuru, gũgakuo nĩ rũĩ na ti kuru. Tũtirĩ na thikũ nyingĩ kuma andũ mathiĩ Naivasha, kũndũ gwĩtwo Hell's Gate, magĩthakĩra kũu miungu-inĩ, mbura yurĩte na kũu rũgongo anga kĩrĩita miles away, magakuo nĩ kĩndũ gĩtagwo flash flood. Na kũrĩa mũrĩ gũtirwo na itata, no nĩ mwathiĩ na rũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũkaiguaga news cianyu nĩ ikuũ theri, njĩrai kana tiho tũrĩ. Ndĩmwĩrire mũtare hingũrĩra news cia redio yaku kana TV, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga mũthuri ũmwe nĩoragire mũtumia, mũtumia ũmwe nĩoragire mũrũme, mũndũ nĩoraga mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa thigara, cenji ya thigara. I ona ira no kũroraganirwo ona haha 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 kĩanda haha he mũkawa, mũirĩtu ararĩ hau ũronanagio news-inĩ ĩti haha na baina arakorirwo kĩroko e mũkuũ o haha kĩanda. Ona nĩ hĩndĩ thigari iratuĩria ararĩirwo nĩ kĩ, na nĩ aronekaga e mũkenu we, ona nĩ arakomagĩrĩra mũno he boy ĩyo TV-inĩ. Ndũ inyuĩ kĩrĩa mwĩkaga rĩrĩa mwagĩrĩirwo kwĩ update na maũndũ mũtikoragwo kuo. Some of you are too holy, some of you are aloof. Nĩ gũkorwo aloof, you are disconnected or ignorance. Ta thikĩrĩria ngwĩre, daily andũ nĩ maroraga arĩa angĩ. Akorwo gwĩ thigari ciĩ busy, nĩ thigari cia homicide thĩinĩ wa Kenya. Rũhonge rwa DCI rwa homicide rwĩ busy mũno, atĩ nĩ mũkumagara na mũirĩtu to mũthiĩ ndĩti, no nĩ tuĩte na ngoro Zaweria ndaracoka, you know ndũrainũka, no ndũrĩ na thĩna ngoro, ona mũkĩrĩa na mũkĩnyua nĩ ũĩ no we today ndũrainũka, na nĩ abangĩte ũrĩa arĩgũtheca kahiũ kana ũrĩa arĩkũng'ea. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ makenda mbeca. Nĩ tũgũthoma ona hau atĩ mwathi ndĩti no nĩ arĩkua nyondo yaku, tondũ kwĩ mũganga ũmwĩtĩtie nĩgetha umũkane harĩa atigairie. Koguo na ũthiĩ atĩa no ũrĩkua. Ti mũtumia no aruge irio ũguo akĩmĩaga nĩcio cia mũico cia ithe wa ciana ciakwa, ndakarĩa rĩngĩ gũkũ tondũ mũthĩ nĩguo ndĩramũraga, na amũcabu akĩmenyaga ndũkona rũciũ, na ndaigue tha, tondũ matukũ mau makinya tha nĩ igathira. And the time ndarĩkia mũkanjĩra is where the time is where Is here. The time is when? Is now. The time is where? Is here. Andũ magathirwo nĩ tha, atĩ mũndũ nĩ magaikaraga thĩ handũ ũguo meka mũcemanio na nĩ scandal marathondeka ya ũrĩa ng'ania gũthira, na makamenya ũrĩa tũkũmwĩka rĩu. Finished. Na thamiri ndĩmacirithie ona maramenya Sir James ũũ nĩguo mũico wake. Kĩrĩa tũrarekereria gĩake rũcinĩ ũhoro wake nĩ wathira. Ta rũgama sa ona ko mwaga kũiguĩra mũthuri ũyũ tha rĩ, kamũtangĩririkana mũkana ciana, ona ko mwakĩenda kũnjũraga inyuĩ mũraganaga rĩ, why don't you, ona mũngĩkĩaga kũnjiguĩra tha sawa, mũtikĩririkane mami ĩ na ciana ciakwa na mũtumia, mũgĩtige mũigue ka mũcirithio. No the prophecy will not allow them. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkaũhingia. Hau nĩho niĩ handakaragia ningĩ. Ũrathi wothe nĩ ũkahinga, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa oya guoko gwaku igũrũ ĩra Ngai ndeithia, o ũguo tu iga thĩ. Ngai arogũteithia ndũkanatuĩke wa kũũhingia. Atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, ũthamaki ũkĩrĩre ũngĩ. Mabũrũri maingĩ matũire mena andũ me gĩthaka metagwo ngorira, andũ matũire gĩthaka makĩenda kũgarũra thirikari. Ona ti kũnene Uganda kwĩ mũndũ ũtũire mũtitũ etagwo ũ Koni, o agĩũkĩrĩra ũrĩa ũthamaki. Gũkũ gwitũ gũtionagĩrwo mĩcinga, no ciaca ciambagĩrĩria mũthenya wa gĩthurano. Mũndũ ũcio wathurwo arĩkia kwĩhĩtithio, mũthenya ũngĩ gũkoragwo political rallies cia gũthiĩ na mbere na campaign. Gũtirĩ contentment, gũtirĩ. Nĩgetha amwe mahũnĩre hau. Tũtithiĩ na mbere mũthuri ũyũ. Namo maũndũ macio mothe Namo maũndũ macio mothe no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Atĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa ta rwa kũrũmwo. Kũrũmwo. Niĩ ndirĩ ndarũmwo, tondũ ti kũrũmwo gwa kanua, ti kũrũmwo gwa kanua ũrũmwo magego, nĩ kũrũmwo kũrĩa gwĩtagwo kwa labor pain. Ithuĩ arũme tũtirĩ twarũgĩa na ruo. We may not be in a good position to explain. If I dare to explain the magnitude of the labor pain, all of you can understand the difficulties that I'll have. Tondũ ndirĩ ndakorwo ho, but ndana witness, tondũ ngĩrĩ mũthuri, I have seen ona rĩrĩa ndakoragwo matatũ-inĩ, mũtumia anyitĩkĩire matatũ-inĩ na tũkamũtwara thibitarĩ. I have seen ona mũkĩra wa bara na tũgateithia harĩa tũkũhota. I have seen women in labor. But listen, what the Bible saying is atĩ nĩ kĩambĩrĩria. Kwanja ti ruo rĩrĩa rũcikĩte mau mothe ũrĩa tũiguĩte, mau mothe ndĩmwĩrĩte atĩ ona ti ruo rwa kũrũmwo. Nĩ harĩa rwambagia. Ti labor, nĩ cramps. Ũguo na rĩu atĩ nĩ kwanjia tu, nĩ kwanjia. Koguo mweterera rĩmba nĩ rĩũka nginya Kionjo. Mwathani acoke kanitha wambate. Kĩu nĩ kionjo. Jesus. Thiĩ na mbere nĩ mũkaigua kĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ makamũneana mũnyarirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ makamũneana mũnyarirwo. Na mamũũrage. Na mamũũrage. Na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa. Na nĩ mũkamenwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe harĩa rĩu mũtarenda, tondũ ũngĩenda kũmenwo nĩ ũndũ ndũngĩenda kũ defend. Ona amwe haha ngĩthiĩrwo aigue ndeto cia gũkũ ikĩario na ndangiuga nĩkuo athomaga. Akiraga ki nayo arakira nĩkĩ kayũ wakwa JJ we we oh tiwe wa mbere. Petero nĩ erĩtwo ngũkũ ĩtanakũga ũrĩ ngana mau, ngũkũ ĩtaneka atĩa? Ĩtanakũga. Akĩrũgama akĩra Mwathani, ithuĩ gwitũ tũtihana ũguo, tũtikanaga andũ, ona baba ndarĩ ahũndũka na thutha. Rĩu Mwathani, we nĩ ũrĩ ona githĩ ndũrĩ o haha? No reke ngwĩre, mũirĩtu mũthigari arorire Bita ũguo, akĩmũrora, akĩmũrora, akiuga na mũndũ ũyũ harĩa Gethsemane kamũgũnda-inĩ, mũndũ auma ho akĩmwĩra, mũirĩtu, excuse me, young woman, excuse me, njĩra ĩyo ũragera ndĩrĩ sawa. Mũirĩtu agĩtigana nake, akĩhũra raũndi, agĩcoka akiuga ai ona mwarĩrie arakĩario take biũ ti ta Sir James athiĩte handũ na andũ maugaga aragia tani, acoke athiĩ agerie gũkana arwa ona mwarĩrie. Akĩmwara, we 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 mũirĩtu, reke ngũrie, kaĩ kwaria kwaria gwĩ style, kwaria nĩ kũrĩ style ndiaria kaĩ kwaria kũrĩ registergwo tĩ nĩ ũrĩa waragia ũguo, is it patented? Wewe mũirĩtu akĩhũra raũndi mathaa ma kenda-inĩ ũyũ, kĩmũrora ũguo atwaranĩte na Akiuga Kandara nĩ gũtu enjoy. We muma nake we. Hau nĩho Petero arũgamĩire. Rĩu ngwanja nginya kũruta mbara. Gũkana na bunjo. Nginya kwenda rĩu kwĩra nginya ũndũ angĩagire na physical confrontation na mũthigari ũcio. Nake mwathani harĩa ahũrĩtwo na nĩ arĩ na thakame akĩgarũra ũthiũ ũguo magĩtũngana na Petero. Rĩrĩa maroranire ũthiũ gwa ũthiũ, ngũkũ ĩgĩkũga. Rĩrĩa yakũgire, Petero akĩmĩigua, na Mwathani nĩwe arorete nĩ mahinga matatũ, norĩo okĩrire akiuma na agĩthiĩ, na ndacokire rĩngĩ. Ihinda rĩu nĩ rĩroka rĩu, na ndikũmũhitha ona thaa ici, haha haroingĩra borithi rĩu. Ti tene, tũraria ndeto ciarĩ. Haha ũratua harĩ andũ a matu-inĩ. Haha, atĩ ũyũ, ũyũ atĩ tondũ nĩwe ũrathoma. Ngai, haroingĩra ngari haha ya borithi na ĩcoke na ribathi ũguo kĩrori kĩrĩa kĩa njera ũguo. Ũguo, mũthigari ingĩra hau uge, weka yote, yote, yote ndani, yote kamiti. Nĩrĩo ngĩigua. Wabandĩ, niĩ ngũkĩte, to harĩa, ciarĩ ndĩrĩ, arĩ na nguo ciakwa. Na ciana to atumaga iratũ cia thukuru. Niĩ ndamũnete deposit mũnene. Aranjĩrĩte nguo iratũ gũkũ nĩ ũndũ wa igeranio. Niĩ ngũkĩte kuoya iratũ niĩ na gũkũ ndithomaga. Amwe makĩnyonagĩrĩria. Nĩ wona ũrĩa? Niĩ ndehirwo nĩ mũirĩtu wakwa tondũ tũmuonaga TV-inĩ. Ngũkĩte ndĩmuone na thiĩ. Niĩ ona ndimũĩ. Pastor mũrĩithi ũyũ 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 Ũrehire thamaki ũrathoma. irio. Hau nĩho angiuga arehire irio cia thamaki nĩ ciendagia. Niĩ ndiũĩ gũkũ nĩkũ. Niĩ ona ndiũĩ gũkũ thamaki icio i hau nĩcio supplyaga afande. Afande niĩ nĩcio ngũrehete. Gũtuĩka ũguo. Sir James akiuga nĩ MC nĩ kũrĩhwo kũrĩhĩtwo erĩtwo Etereire mbia. erĩ atĩ nĩ mbia ciake atanetwo. Kwanza njĩtĩria. Eh, kwanja agĩkora kĩra mũthigari njĩtĩria mũcara. Njĩtĩria. Niĩ nyuma MC nĩ kũrĩhwo ndĩhagwo gũka. Niĩ ndithomaga gũkũ ona ndirĩ ndakorwo ndĩ mũtungatĩri. Ona rĩ Jane ũyũ ũraina haha ũyũ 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 angiuga niĩ niĩ nĩ njĩtagwo Queen Jane na nĩ ndakuire ona tini niĩ ona ndiũ niĩ niĩ nyinaga cia ndaci na ndakui ndakuire niĩ mimi siko mi tini tini mi siko huku MC MC Daddy uga ona nĩ wa KDF ndĩrenda gũkwĩra haha chances are very high ingĩtigwo ndũgamĩte haha ndĩ wiki haha weka kamiti peleka yote kamiti dada ĩno ĩna kĩremba Oe raini ainũkĩte. ũngĩona aruta njie kũhiũria ũguo mera nĩ mũĩ ona nĩ ngũrũkaga nĩ mũĩ nĩ kũgũ ũguo athiĩte kiuga ona nĩ agũrũkaga we Jane oe. Mweni auga we okite attachment kwao nĩ ikamba mona angĩmoragia afande wakamba ni wangapi hapa mimi siwezi kuwa kanisa ya wakikuyu I'm not a member mimi mimi ni mukamba kivindio ulawese mwana ale ng'ondu haha ũngĩona bituko angĩ makĩrutaga nguo atĩ mũndũ mũndũ atarĩ nguo nĩ amirũkaga ndanyitĩkaga kwanja dada ici tu ici ndungu na hĩndĩ ĩyo tũikarĩte haha twetereire kristo simply because gũtirĩ na danger kũrĩ mangĩgeria kuga Eliud nĩ wa admin arũgame auga we ndakuonete kũ mwana witũ nĩ tũyaine niĩ I'm telling you naya nĩ nĩ ngwenda ũrie ngoro yaku am I ready for Christ Oh my God. am I waiting for the second coming am I ready for the rapture thiĩ na mbere Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngithio hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ makahĩngwo ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ ona mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ tarora nĩ hatũrĩ thaa ici njambanio na mbara itarĩ gĩtũmi mũndũ aneane ũrĩa ũngĩ mũrata waku arokĩra rũcinĩ agakwanĩka your own friend atĩ andũ nĩ makaneanaga ũkanyita mũrata ũkamũneana na andũ nĩ magekĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩene andũ nĩ makanagĩra ti kĩgongona andũ nĩ magekĩrĩra nda ciao gũkĩra ngai Andũ nĩ maga aiaiaiaia. I thank God kĩrabu kĩrarĩ haha nĩ kĩrathirire, na kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩ haha no gĩathirire. You could even see people, mũndũ egũkaga kanitha no ona kĩrabu a choose njikare haha. Andũ nĩ magathura happy gũkĩra kesha, baby shower, bridal shower, gũkĩra kũthiĩ kũhoya Ngai. Andũ nĩ magatunyũkithio wĩtĩkio wao wa kĩambĩrĩria when that time comes, and the time is now. Ona kũrĩ matanoka kanitha thaa ici na ti arwaru na ti nĩ hangover o hwaĩ harĩa mararĩ nĩraingĩhire. Iliingia, ilikuwa nyingi. Ikiwa mpira ukiwa mwingi ni wa kurushwa. Watch out, the time is here. Watch out. Mwathani ũcio warĩtie ũhoro wake mĩaka mĩingĩ ndakana gũkore ũtarĩ harĩa wagĩrĩire, na nĩguo ndenda tũthome ikaikũrũka. Mi nitasoma leo. Leo tunasoma Biblia kwingi. Ona mamenane. Ona andũ mamenane kwanja hau nĩ hega. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ kanitha, tondũ mũrire nĩ kũmũbundithia ndĩramũbundithia. Yes. Nĩrĩ andũ marĩ mamenana gũkĩra rĩu? Ĩhĩ, njĩrai. Ĩ nĩyo rũmena rwĩ hakuhĩ gũkĩra gĩkuũ? For nothing, for nothing, kũmenana. Ngai ĩ nĩwe piũ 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 piũ. Mũndũ arokĩra ũguo agakũmena, amekuchukia tu, na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, agakũmena, agakũmenera kũnora, kũnora tu. Ngai akũhe kariri, agakũmenera gakari, agakũmenera mũciĩ, agakũmenera gathura, agakũmenera nguo. O rĩngĩ nĩ werwo wĩ smart atĩ andũ nĩ makamenana. Ndĩmũrire mũthi mũkĩandĩkaga maũndũ mau nĩmo monete. Nĩ wonete rũmena, rũmena rwa nothing. Ĩ na andũ magaikara thĩ makauga, nĩ tũtigane irang'ania, let's drop her, ke tũmũ reke tũ drop him, tũtikũmwenda, for nothing. Na anabii aingĩ a mathara nĩ magokĩra. Na anabii a mathara nĩ magokĩra. Na mahĩtithie andũ aingĩ. Na tareke nyambe ndĩmwĩre haha ndeto cia Ngai aroiga. Ngai anjĩra watch out, na ndĩmwĩre o rĩngĩ nĩ ndĩmũhunjĩrie ũhoro wa watch out. God is not that talkative. Ngai nĩ aninaga mĩaka 1000 atarĩ aria. God is not talkative. Na tondũ most of you don't know when God is talking and when human being is talking, ũngĩkerwo Ngai anjĩra, don't ignore. The Bible says, geragiai maroho mothe. Geria ũnabii ũcio, like ũrĩa Gideon ekire. Erire Ngai, akorwo nĩwe ngwara gatambaya gaka haha, akorwo nĩwe waria, ndakara hau rũcinĩ gagakorwo kaiyũire ime, nayo thĩ yothe ĩkorwo ĩ dry, no gaka tu kena ime, nĩngamenya nĩwe. Rũcinĩ agĩkora gatambaya akahihire gakiuma maĩ maingĩ mũno, na ndetĩkirie bado nĩ Ngai. Akĩra Ngai, ngũkara rĩngĩ thaa ici ngore gatarĩ, nakuo gũkũ kũngĩ guothe kwĩna ime. Inyuĩ mũtigeragia ũnabii, nĩkĩo mũhĩngĩcagwo nginya na marĩtwa manyu, especially nĩ matarĩ athomu. Akwa wĩtagwo Grace kanda, ĩgakwĩra, ĩgakuonia maandĩko marauga, "May the grace be with you." Kwa nĩwona ndĩrwo tũkorwo nawe. Maandiko inasema, "May the grace be with you." Na usiwe dada Grace, Biblia inasema uwe nami. Maandiko marauga ngirĩthi akoragwo nau. Na no korwo nĩguo werirwo, maybe. Nĩ mũnabii mũnene harĩa tokũrire maandĩko marauga ngirĩthi akorwo nake. Watch out, nĩ ũkũhĩngĩcwo. Ũria Ngai rĩngĩ na rĩngĩ. Ngai nĩ acokagia iroto. Ona Ngai nĩ eraga, nĩ mũndũ nĩ eraga Ngai, akorwo kĩroto kĩu ti mĩnoga na ti mũrimũ ndĩ naguo, reke ndĩkĩrote rĩngĩ o ũguo, kana ũtũme mũndũ ũngĩ akĩrote andehere for confirmation. Not every prophecy amen, every prophecy amen, every prophecy amen. He thenema ĩthakagwo nĩ mũirĩtu haha wĩtagwo Miriam ũyũ, na nĩ ndĩmuonaga KTN na ngamuona Kameme. Mnamjua huyu? Nĩmũmuonaga agĩthaka TV-inĩ cianyu? He rĩmwe athakĩte mũnabii na ndigũkũhitha ma, ndũngĩtĩkia ti mũnabii ũyũ. Arokumĩrĩra rĩu e mũthako-inĩ akũrokere, ũkũmũnengera kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, akiuga nĩ Ngai ũyũ. Ũyũ arotuĩka mũnabii. Ta thiĩ mũrore thenema yake YouTube ya mũnabii, no ũmake we. Ĩ akĩrũga ũguo na roho. Koguo every prophecy nĩ igerio. Don't ignore, don't be quick to dismiss. Ndũkana ignore Ngai. No mwarĩre karũa, mwarĩre karo. Okorwo nĩwe. Akorwo nĩwe Njĩra kahehie. Njũke. Akahehia mwĩre rĩu komie na to ũguo wiki. Ona Gideon njũrĩ hunjĩrie ũrĩa gwĩka nĩ mũtwahũthĩrire. Onawe hũthĩra njĩra ĩno mwaragia na Ngai waku, kũmwĩra akorwo nĩwe nyonia kĩmenyithia. Ona Petero erire Jesu, akorwo nĩwe njĩra njũke. Ndangĩokĩrire athiĩte. So please test every spirit. Twĩ ihinda rĩa ũgwati. Thiĩ na mbere gũthomera. Na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio. Na tondũ waganu nĩ ũkaingĩha. Na mũnjigue haha, waganu nĩ ũkaingĩha, waganu nĩ ũkaingĩha. Andũ othe mageciragia waganu piũ papasi. People will think immorality. Wona andũ aingĩ na thimũ ũguo akirĩte thimũ-inĩ, akotirumie nacio na ti njambanio e pornography. Very few, na ndauga very few, ũgũkora ekuo akĩ Google research kana agĩthoma Bible. Immorality is in the air. Nginya rĩera ritũ nĩ ta irume. Maũndũ marĩa me gũkũ, korwo Ngai no areke matuĩke physical rĩera-inĩ rĩrĩ, nĩ irumi, njambanio na pornography na scandals. Maũndũ me magigi. No harĩa ĩkuĩtwo nĩ thimũ tu, thimũ, thimũ tu, thimũ. Kora indo icio no igwe ciĩga cia thiri iria nyugutanĩre gũkũ igũrũ na waganu ũngĩcuhũka nyũmba no kũcoerera. Waganu nĩ ũkaingĩha. Naguo waingĩha nĩkĩ gũgathiĩ, pastor? Naguo wendani wa andũ aingĩ nĩ Na ũkanyihio. Rorai haha, rĩrĩa wendani wambata, waganu nĩ gũikũrũka ũikũrũkaga. Rĩrĩa waganu ũkaingĩha, naguo wendo nĩ ũkanyiha. Everybody ageciragia ũrĩa ũngĩ ũru. This is the time. He handũ tũthomire atĩrĩ, nĩ mũkaigua mbara na mbugĩrĩrio. Nĩ tũthomire ũguo? Eh? Atĩ nĩ mũkaigua mbara na mbugĩrĩrio ciacio. Na nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio ciacio. Nĩ tũhathomire? Mutasikia vita na matetesi. That's what the Bible says, vita na matetesi. Hakuna kitu ingine iko sasa. Nĩ mũkaigua ũhoro wa mbara na mbugĩrĩrio, vita na matetesi. You'll hear about hunger and famine, homicide and suicide, genocide and massacre, coup and coup d'etat, cannibalism and infanticide. Maũndũ moru marũmĩrĩire mangĩ. Andũ makarĩaga ciana na makarĩana. Andũ makoragaga arĩa mendaine, that is homicide, na makeyũraga. Andũ magacommit suicide. Andũ magekamanda. Andũ makanyarira arĩa angĩ, genocide and massacre. Andũ kũragwo me kĩmumu. Andũ makagarũraga thirikari. Andũ matagatĩa athamaki ao. Athamaki a mabũrũri makĩrumwo openly, arĩa angĩ makĩregera ũthamaki-inĩ. Hey, bũrũri ũtarĩ wekwo demonstration ta America, the largest democracy in the world, nĩ mũreyoneire magĩtua mbunge makaingĩra. You saw it by yourself. Nĩ gũkwĩra kĩrĩa gĩ thahu nĩ kĩanjia kũrũgama harĩa. Aha. Na gũtirĩ ihiga rĩigĩrĩirwo rĩrĩ rĩngĩ rĩgatigwo rĩigĩrĩirwo Rĩtarĩ rĩrĩa rĩngĩ. Rĩtarĩ Icon igũrũ. America that lost its glory. Icon President Trump wainũkire tarĩ kwaheri na taumagarĩtio nĩ jeci. Aha. Aha. Icon president utahandire rũhiũ rwa mbara over kũringana na mũtugo ũrĩa ũkoragwo ho. Aha. Angĩkorwo nĩ John Pombe Magufuli wĩ mocarĩ, gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩigĩrĩirwo igũrũ wa rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ atungatĩri mararuta COVID pulpit-inĩ, gũtirĩ ihiga rĩgakorwo rĩigĩrĩirwo rĩngĩ. Na nĩ mũkaigua mbara na mbugĩrĩrio. Wathiĩ news-inĩ, mbara mbugĩrĩrio, mbara mbugĩrĩrio. Wathiĩ Google, mbara mbugĩrĩrio. Wathiĩ WhatsApp, mbara mbugĩrĩrio. Wahingũrĩra redio, mbara mbugĩrĩrio. Mbugĩrĩrio. Nĩ ũkaigua mbugĩrĩrio tondũ maandĩko marathĩtwo nĩ Isaya atĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Rama nĩ gũkaiguo kĩrĩro kĩingĩ, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndetĩkĩre gũkirio tondũ matirĩ ho. Tũhana ũguo rĩu. Rĩu thaa ici ngeithi irakorwo irĩ kũrania, inyuĩ kwanyu mũhana atĩa? Ti mwena wa mbura na irio, nĩ tũrembeko. Gũtirĩ mũndũ wengĩeciririe one day atĩ kanua kanua nĩ gagatuĩka private part. Kuna mtu angefikiria hivyo? Akorwo ndũrĩ na mask wĩkĩre. Matiang'i naugire nĩ ekũhinga makanitha marĩa cirika matarĩ na mask, so be careful ndũgatũhingithie, tondũ gũkorwo ũtarĩ na mask, it is like exposing your nakedness. Rĩu kanua nĩ private. No ũngĩeciririe ũguo te gũkorwo ũtarĩ na mask thoko gũnyitwo rĩu ũtarĩ na mask, mũthigari nĩ egũthi nawe atĩ kaba ona ũkorwo nũi no wĩna mask. Rĩu nũi na ona nĩ njegege ĩtarĩ humbĩre. Ĩ ndũngĩnyitwo. Ndũngĩnyitwo. Nobody could say this will come. Nobody could know that this will come. Nobody could tell that this will come. But it's here. Nĩ mũkaigua ikuũ all over, ikuũ all over na macakaya, death all over. Breaking news. Ũmũthĩ mũndũ arona TV yaruta karendi harĩa thĩ, ũgeterera ũgeterera kaũndũ. Na wenda kũmenya, ũgathiĩ ũkĩroraga bendera cia borithi, ũkaroraga ĩha ya gwitũ, wona tera gaikũrũka, ũkamenya ti kwega. Ũkarora bendera tu ya Kenya, wona ti kwega. Gũtirĩ kĩndũ kĩingĩ bara cia gwitũ thaa ici ta ambulance, ndũngiuma ho kinya harĩa wi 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 all over, cwi cwi cwi. Mwathani nĩ aririe maũndũ maya. Tathi na mbere kuga. No ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya ithirĩro, ũcio nĩ akahonokio. Aya haya, this is a word. Ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya ithirĩro, nginya ithirĩro nĩ akahonokio. Atĩrĩrĩ, Pastor Sahe, andũ ũtanathoma wega Biblia yuga kanitha ũrĩa ũgakirĩrĩria, eh? No ũrĩa Rũrĩrĩ rũrĩa 13. Ĩĩ. No ũrĩa ũgũkirĩrĩria nginya o ithirĩro. Ũrĩa kana arĩa? No ũrĩa ũgũkirĩrĩria. Ũguo Biblia ĩraria ũhoro wao. Gĩthũngũ kĩrauga, "But he who stands firm to the end will be saved." He who. Ũguo nĩ andũ aigana? Ũmwe, he. Ũrĩa ũgĩka atĩa? Gũkirĩrĩria. Ũcio nũ? Nĩ niĩ. Andũ aigana? Ũmwe. The Bible is talking about who? Singular Atĩ ũrĩa person. ũgũkirĩrĩria nginya mũthia nĩ agekwo atĩa? Nĩ akahonokio. Koguo haha ngwerirwo ngĩambĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhono. Kũhonoka. Ti maũndũ gũcenjia. Ah, Prophecy cannot be prayed for. Nĩ preservation. Oh. Aca, tũrahoera ũrathi ndũkahinge. Hehe, aca, nĩ gũgoka mĩrimũ ĩtakahonwo ĩyo, tũtirĩ ũndũ tũgwĩka. Hata muombee wapi, prophecy lazima itatimia. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩra Ngai, niĩ nĩ niĩ ũcio waugĩte. Nĩũkahinga. Nĩ akahonoka. I'm that person to be Ti preserved. Rĩu ũrathiĩ ũkĩraga Ngai, "Let destiny preserve me." Oh God. Ngai hitha. Ĩĩ. Tondũ ti mĩrimũ ĩgũtiga. Aha. Ehe, ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ haha, Ngai ndangĩaga gwĩka ũrĩa arenda gwĩka nĩ ũndũ waku. Aha. Aca, ona mũriũ amuoire nĩ ũndũ wa Herode, agĩthiĩ kũmũhitha kwa Firaũ handũ orage Herode. Ndarĩkĩtie na Herode. Ũndũ mũhũthũ angiugire atĩrĩ, oke Herode nĩwe ũrenda kũraga tũkenge, amũrage Jesu atũre o kwao, no atigire Herode akĩoya Jesu akĩmũtwara Misiri. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Ti mĩrimũ ĩreherio, nĩwe ũrahonokio. Time. Na ndinauga inyuĩ. Nĩ niĩ. Ndĩrauga we ũrathiĩ ũkĩhinga ithingithia, mbara, mbugĩrĩrio, Njũragano. Mĩrimũ, ng'aragu, ithingithia, ndũ kũmenana, atĩ nginya ciana ira ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩ aranyiti baba aranyitire mami aramũtwara borithi na ararara. Can you imagine? Atĩ auma mũthenya ũyũ ũngĩ baba arahe mũrũ wa maitũ mbia ahũre mami. Mwanake arakora nyina thoko aramũbĩrĩrĩkia mbara ateithũragwo nĩ andũ. Mwana waumire nda yaku no kĩongithia. The prophecy Is being fulfilled is here. Ĩndiũĩ kana nĩ maitho ndĩraira, ĩndiũĩ kana hakiri ciakwa irathũka. Ndageria kũ imagine mũndũ akĩringa nyina rwa mbere, ringe rwa kerĩ mamu wanyu agwe ũmũgaragaragĩrie thĩ, your own mother. Hau nĩho tũrĩ. Atĩ no ũinũke ũnyite mamu wanyu macati ũguo, mamu wanyu. Na ti- na- na- na niĩ ti ng'ano ndĩramũhe. The time is now. This is happening daily. Atĩ mwanake kuma ithe ũguo thutha na mũgĩko wa ngĩti akamũkunũrĩra kĩongo haha tondũ nĩarega kũgaya mũgũnda. Kei ndĩmwĩre andũ aitũ, hoya Ngai ũrathi ndũkahinge nawe. Ona ũngĩenda mũndũ atĩa kũrega tiga nake. Ona inyuĩ tũirĩtu wenda mũndũ atĩa kũrega tiga nake. Roho ũyũ wa njũragano ndũkareke ũhinge nawe, ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ, it is in the air. The prophecy is here. Andũ makaninana wenyewe, kũninana ũguo. Wanyona ũkarigwo ũyũ agakua rĩ. Na ngũrire ndũkone ta ũrĩ kũndũ kũnene ũthiĩte. President Magufuli ona mwĩrĩ ũtacamĩte ndawa ya ya kũgonia gĩtĩ gĩake nĩ kĩrarĩ kĩhĩtithie mũnini wake kũu ũrutaga wĩra no kwandĩkwo mũndũ ũngĩ we ona ũtakinyĩtio KU kũu ũhikĩte no kũhike mũndũ ũngĩ ũtamenyete ũrathikwo kũ. Ũcio ũhikĩtie no ahike ũtarĩ mũkuũ saa ũrĩ o gwaku aume na ahike, and you have seen it. Ndĩronire mũtumia tu agĩtiga kwanja twana twĩrĩ na akahenia mũthuri te ndathi kuona mami etekũigua wega, na nĩ etereirwo nĩ mũndũ bara na arahika na arahika. Ai. Let me tell you something. Tũrembeko tũu twĩkĩrĩte mwĩkĩrĩte kanua na nĩ kũhunjia ndĩrahunjia ndĩkie njĩkĩre. Twĩkĩrĩtwo nĩ all the kings in this world. Kila wafalme nginya arĩa metagwo G8. Nginya mũthamaki wa Faranja, wa Italy, nginya Angela wa Makeri. Nĩ ũyũ Angela wa Makeri? Nĩ mũĩ Angela wa Makeri? Nĩwe mũnene wa Jeremani. Angela wa Makeri nĩ Gĩkũyũ na Gĩthũngũ etagwo Angela Merkel. Onake ena karembeko. Joe Biden enako. Uhuru Kenyatta ona ũrĩa mũrangĩrĩte, ta imagine arangĩrĩte mũndũ ũrerangĩra nake erangĩrĩte arangĩre. Koguo koguo nginya mũrangĩri ahana ũũ na arangĩrĩte ũngĩ ũhana ũguo. Koguo ona kĩrĩa kĩrangĩre biũ ndũrakĩmenya nĩ kĩĩ. No ũragĩkũa. Tondũ kwĩna kĩngĩ kĩũru gĩtangĩrathĩka. It's not perfect protection. Ĩ, he kĩngĩ gĩtangĩrathwo. Koguo kĩu kĩu gĩtiranindi bunduki. Nĩ haha. Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũrathi ũrĩa warathĩtwo na nĩ gũgoka mĩrimũ ĩtakahonagwo. No ũrĩa ũgakirĩrĩria, gũkirĩrĩria kĩ-inĩ? O haha Ngai-inĩ, o wĩtĩkio-inĩ, o kũmwĩhoka-inĩ, atagatuĩke kĩrimũ, wara ũranyua ndawa, o ũkĩhokaga Ngai. Good. Waigua mwĩrĩ ũru kirĩrĩria. Akorwo nĩ ũrĩ mathĩna mangĩ underlying, ehera mũingĩ-inĩ. Hũthĩra mũtwe wega. Please. Na wakirĩrĩria rĩ, ũcio nĩ akahonokio. Be preserved. You'll be preserved. Thomera hau kĩandanda. Naguo ũhoro ũyũ mwega wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe. Haha nĩho ndĩna kĩũria. Nĩ a makahunjia korwo nginya hunjia nĩ megũkua. Ũhoro wa ũthamaki nĩ ũkahunjio thĩ yothe. Thiĩ na mbere. Ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithirĩro rĩgakinya. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithirĩro rĩgakinya. Ũhoro ũyũ nĩ ũkahunjio thĩ yothe. Ta imagine, kĩrĩa gĩtigarĩte thaa ici is the gospel to be preached the whole world. It won't be stopped. Hey. Ta thikĩrĩria haha. Mau mangĩ mothe nĩ magathira. No kĩrĩa kĩmakagia nĩ gĩkĩ. Atĩ ona guoka mĩrimũ ĩtakahonagwo na mau mangĩ mothe na andũ mamenane na moragane na macambani na maninane, atĩ injiri ndĩkarũgama. Injiri The itasimama. gospel will not be stopped. Injili itasimama. Atĩ na ĩkahunjio thĩ yothe, yarĩkia kũgomana rĩ, then the end shall come. Koguo haha tũrĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Mũtigecirie mask ĩno nĩyo mũico. We have just started the prophecy. Twĩ gatagatĩ, twambirie na mũkingo watũtindĩka, mũrimũ ũtoĩkaine na andũ wĩtagwo mũrimũ wa diabetes, naguo ũra take the toll. Thaa ici is the leading killer. Diabetes took the toll. Wĩ hau, wĩ hau, wĩ hau ũguo ũkĩng'eng'ana na mũkingo, nĩ ũroraga andũ aingĩ, mũcukari ũkoria mũkingo nĩwe, anga nĩ niĩ, anga nĩwe, anga tiwe, me hau makĩũrania mũkingo na cukari. Mũkingo ũkĩhana ta wathia thia thĩ, cukari cukari wĩrutanĩrie ũgoka ũkĩrwo nĩ cancer, we no rĩtwa wĩ iritu atĩ ndaya ndaya na beti ndũrĩ kĩndũ ũreka, cancer yeka ũũ kũgetha kũgetha kũgetha, ĩrĩ o hau ĩrokererwo. Inyuĩ nĩ wana mũkoragwo naguo, we mũkingo, diabetes, cancer, nĩ mũrĩ ũrimũ mũno, mũtingĩhota kũraga andũ 30 mũthenya, andũ 40, andũ 100,000. Reke ndĩmu nĩ ũrehokaga COVID araingĩra rũraya, ũiguaga mũthenya ũmwe gwakua andũ 100,000. Tatara 1 2 3 4 igana merĩ 100,000. Not just numbers, but lives. Ũmwe, erĩ, atatũ, ira gũkũ kũrakuire andũ 28. Tatara andũ 28 makomete haha. Gũtirĩ mũrimũ ũrĩ weka ũguo in history ya bũrũri witũ, andũ 28 atĩ me haha. Thaa ici tũtigairie anga andũ ana tũkinye andũ 2,000 kuma last year arĩa makuĩte. Ona cancer ndĩrĩ yeka ũguo. Mĩrimũ ĩno ĩracindana kwĩrana ehehera ehehera, na ĩkauma na marĩtwa mahana ma andũ, marĩtwa mathaka, eh? Ona ũraigua COVID akĩrĩ ta kahĩĩ, ũkĩgĩciara kana gete COVID wa iganjo, eh? COVID, COVID ndabaci. Eh? Akĩrĩ karĩtwa gathaka, na ndimenyaga marĩtwa maya ma mĩrimũ ĩno ya gĩko na ya thoni ĩrutaga marĩtwa maya kũ. Ta imagine atĩ mũrimũ ta bilharzia akĩrĩ ta kana bilharzia wa irimu, na hĩndĩ ĩyo bilharzia nĩ kũharwo thakame, no gũkaheo rĩtwa. Corona, corona, ta imagine corona njeri, ona ũrũgamĩte ũkĩra mwathani arogocwo, njĩtagwo corona njeri na nĩ ngũina rwĩmbo ũngĩhana ũira rĩtwa rĩu, no nĩ rĩtwa rĩna ngoma ya gĩkuũ thĩiniĩ, however sweet it may sound. We don't know what is coming tomorrow. We don't know what is behind this, but one thing we are sure of: the gospel shall be preached. So I believe those who will stand with gospel shall be preserved. They'll be preserved for the purpose of gospel. They'll be preserved for the purpose of gospel. Oh, yes. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinaina, rĩrĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuonania your pride, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuonania ũkoragwo kũ na wĩtagwo ũũ na madaraka maku na status no thaka na mbia na kĩrĩa ũrĩ na ũtarĩ. This is a time to humble. This is time to ask God, Ngai, mũthiro-inĩ ũyũ rĩ, niĩ ndĩrathiĩ na gĩthingithia ĩ, kana ndĩrathiĩ na ng'aragu ĩ, ndĩrathiĩ na kũragwo ĩ, tondũ twatara ciothe, tarora nĩ gũkagĩa andũ makaninana, nĩ mũkaneanwo mũragwo, nĩ gũkagĩa ng'aragu, ehe. Mbugĩrĩrio. Twatara genocide, Ithingithia. Twatara homicide, suicide, cannibalism, infanticide, ihondo icio ciothe, False ithingithia, eh. False prophecy. Ehe, false prophecy. Kingdom against kingdom. Ehe, we wĩ ha? We hihi nĩ kĩĩ gĩgagũthiĩ nawe, ũgakorwo nĩ kĩĩ? Because we are in that time hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩa marĩ mega maraga riri, tũkĩ embrace roho wa gũkua. Niĩ makagai, makaga piũ piũ, na reke injũrie haha, na nĩ njũragia kaingĩ, Pastor sa, tondũ wĩ mũ event werĩ, gũthiaga atĩa, mũndũ wa Ngai? Mathiko mabangagwo na thikũ 7 na nĩ very successful. Ngai, mathiko very successful na thikũ 7, nginya tent cikũu, sound ona ndĩthũkaga. Na president agoka. Na president nĩonekaga na sound ndĩngĩthũka, ũiguaga ũguo rĩu tũraria clear, cioro cikũu, parking ĩna nginya borithi na irio. Ngoja nĩ kwanĩrĩrwo na gũthaithwo, mũtigatũtigĩre irio, gũthaithwo twamũthaitha mũcio, na nĩ mathiko, mũtigatige irio. Na hatirĩ andũ ahĩngĩcana, ona gũtirĩ gwetanwo. Arĩa maroya mwĩrĩ matiĩtagwo maita merĩ. Ever ready. Aini me hau. Ma nĩ tũke ũhiki. Iciko itimicaga. Let's come to wedding. Ũbangagwo ũhiki wa mweri wa ikũmi na mwanjie rĩu. Na kamĩtĩ ĩikaraga once a week, once a week, na no ũgathogothana. Mũhiki no agacererwo, ngari no ĩkaga, neti nĩ ĩcereirwo, nguo cia tũpĩnji boy gũtinahingũrwo, mũndũ ũrarĩ oke agemie mũhiki nĩ arĩirwo ndanokĩra mũrĩu. We wetereirwo oke okĩre agemie mũhiki. Keki anga nĩ yakinywo nĩ kana kamwe harĩa ĩraigĩtwo. Yamondorwo ũguo na gĩtende ũguo. Yathiĩ gũcokererio. Yathiĩ gũcokererio. Tĩ twana tũgĩthaka gakinya keki ũguo. DJ nĩ ahũrire werũ. I ask you, nĩkĩ kĩu gĩkoragwo kuo no hiki? We embrace the spirit of death. Ngari no ithi mathiko. Let me ask you. Ngari ibangagwo mathiko-inĩ ikabangwo mũkanoga. Na itihoyagwo. No cia mũhiki ma nĩ ithatũ ciaingĩha nĩ inya. Na nĩ gũthaithana. We embraced death. Nĩ twendete gĩkuũ mũno. Mũndũ nĩ aumaga rũraya nĩ ũndũ wa gĩkuũ na thikũ mũgwanja na nĩgũgakorwo mathiko. But you cannot give time to a friend. Time nĩ yarathĩtwo ĩyo nĩ ĩgoka. Rĩrĩa maũndũ marĩa moru nĩmo makambatĩrio. Marĩa moru nĩmo makambatĩrio. Thoma thomera narua hau. Nĩ ũndũ ũcio, Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu, rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu, na gĩa gũkiria ihoru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii ũrĩa wetagwo Danieli, kĩrũngiĩ handũ harĩa hatheru, na hakandĩkwo ũrĩa ũrathoma nĩ amenye ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ arĩa matũire Judea nĩ morĩre irĩma-inĩ, nake ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ nĩ atige gũikũrũka akarute indo iria i nyũmba yake thĩinĩ, na ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ atige gũcoka na thutha akoe nguo yake. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩyo yakinya, ũrĩa wĩ nyũmba igũrũ ndagetĩkĩrio kũingĩra nyũmba agĩre nguo, nake ũrĩa ũgakorwo mũgũnda ndakainũka. Na he rwĩmbo ndainĩte hĩndĩ ĩmwe atĩ atumia erĩ magĩthĩa, atumia erĩ ũmwe atwarwo ũrĩa ũngĩ atigwo. That's what the Bible says. Ti ũmwe nĩ agatwarwo. Na haha nĩho ngwendaga kũmũria, nĩ ũrĩkũ? Arũme erĩ me mũgũnda, ũmwe agatwarwo ũrĩa ũngĩ atigwo. Kũrĩ magakorwo me toro, ũmwe atwarwo ũrĩa ũngĩ atigwo. Na atumia erĩ magakorwo gĩthĩi, ũmwe atwarwo Lydia, ũcio ũngĩ atigwo. Hihi nũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria, na nĩho tũrĩ. Ũmwe atwarwo, ũrĩa ũngĩ atigwo. Ũrĩa ũgatwarwo ũyũ ũngĩ atigwo, ũrĩa ũteiguĩte. Korwo nĩ rĩrĩa tũrageithanagia tũkĩhutanagia nĩ ingĩera mũndũ arĩa ũcio ũngĩ, wahũka, arahũra ngoro yaku, cokia meciria kanitha. Kanitha wa ngoro yaku nĩ ũrĩa ũngĩ, cokia meciria kwa Ngai. Be serious with the salvation. Tigai gwĩkĩrĩra waganu gũkĩra Ngai. Tigai gwĩkĩrĩra ikeno gũkĩra Ngai. You can tell me you love God, but you cannot have time for church. Rutagai wĩra. Maathani ma Ngai ikũmi gĩcohi maugĩte atĩa? Rutagai wĩra mĩthenya igana, mũtinjĩre. Mĩthenya ĩtandatũ. Naguo ũcio ũngĩ nĩ waũ? Nĩ wa Jehova Ngai Thomire waku. ũmũthĩ kĩroko Zekaria mĩrongo ĩna na ithano ĩrauga atĩa? Na mũtikanagĩe na itherũ na thabatũ ciakwa. Tuagai cira na kĩhooto mũrũmĩrĩire watho wakwa, na mwĩkagĩrĩre thabatũ ciakwa. Mũndũ ũtekĩrĩire thabatũ ũcio ti mũngai, nĩ mwĩhia. You must ĩkĩrĩra thabatũ. Ũcio nĩ watho ũmwe. Atĩrĩrĩ, watho wa mũndũ nĩ mũnene kũmũkĩra. Hey! Nĩ atĩa ngũmwĩra, watho wa mũndũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũcio. The seal of the king is greater than the throne. Yes. Atĩa atĩa? The seal of the king is greater than the throne. Marũa marĩa tũthiaga namo andũ arĩa moĩ passport. Akorwo nĩ ũrĩ passport yaku ũthiĩ ũthome. Haha mbere wahingũra page ya mbere yandĩkĩtwo atĩa? Atĩ kibuku rĩrĩ nĩ rĩa kũhoya. Mũndũ o wothe wa mũhaka o wothe nĩ arĩa metagwo border controllers na ambassadors na athamaki. Thĩinĩ wa atĩ metĩkĩria mũndũ ũyũ ahĩtũke na ihoya rĩrĩ rĩrahoywo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa president wa Kenya. Ta imagine. Niĩ ndamakire mũno hingũrĩte passport yakwa ũguo ngathoma atĩ tũkĩraga mĩhaka, ũingĩraga Uganda, ũkaingĩra Tanzania, ũkaingĩra Australia, ũkaingĩra London, in the name of the president of the Republic of Kenya. Ĩyo nĩyo pass ĩrĩa tũthiaga. Na akorwo ndũrĩ, akorwo nĩ ũrĩ passport, go and read. It is in the name of your president. Watho nĩ mũnene wake. Watho wa Ngai na rĩtwa rĩake ugĩte atĩ arutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, wa mũgwanja nĩ wakwa petiko. Ngai akũringe ithathatũ, ehe, Grace, Ngai akũringe ithathatũ, wa Davi, ũcoke we nginya wa Ngai ũtue nĩ waku rĩu wa toro, nĩ waku wa kũhurũka, waku wa kũrega gũthiĩ kũhoya. Kĩti thabatũ, thabatũ ndamũthaitha, ĩkĩrĩrai thabatũ. If I'm not sick, if I'm not sick, if I'm not traveled, niĩ ndirĩ ndatĩra kanitha. Niĩ ndĩrĩte kanitha ndĩ mũrwaru, na kũrĩa guothe ingĩĩkora ingĩraga kanitha, na nyendaga kũrĩa itekũmenywo. Ah, kwanja ngenaga mũno hĩndĩ ĩmwe ndacereirwo ndĩ Naikuru, ngĩona no I can't come home na ndikothiĩ kũndũ, ngũthiĩ kanitha kũu. Ngĩũkĩra thiũrũrĩte ũguo na bara Kanu Street, ngĩigua kũndũ kũrainwo amen tendea. Ah, ngĩingĩra, ngĩpark and I went there. Ndaingĩra ũguo, mũirĩtu ũmwe akĩmenya aca. Ngĩmwĩra, ndagũthaitha mwarĩ wa ithe witũ, tũgĩe karĩko, ndũkangwete, ndũkere pastor na ndũkarie ndeto ici. Gũtiarĩ mask. And I went back to the back seat. Gũtirĩ kĩndũ ndaiguire wega ta njikaire thĩ ũguo gũkĩhunjio. I really feel good. Why? Nĩ ndaobserve thabatũ. Inyuĩ Kristiano nĩ wamwĩrire, why are you not serious like our brothers in Muslim? Nĩkĩ inyuĩ mũtarĩ serious na thabatũ yanyu? Mũtihoyaga Juma. Nĩ ũgathaka na mũndũ wa seventh day. Ndĩrakagĩrwo nĩ bundi wa seventh day na ndangĩkinya gwakwa Juma, ndangĩũka gwaka. Tiga ũguo nginya cuma, tiga woi. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ ndũgĩũkaga Juma ĩ, tiga indo ici cia gũcinĩrĩra mũndũ wake mwanake waku, tondũ we nĩ mũcandĩ rĩ, na niĩ ndirĩ thĩna gũkĩrutwo wĩra Sunday, ũke anjinĩre. Arandora, aranjũria, bishop, atĩ we ndũrĩ thĩna gwaku gũkĩrutwo wĩra Sunday? Arandora ũguo, aranjĩra, no ũkĩrute we Sunday, no niĩ nginya indo ciakwa citiagĩrĩire kũruta wĩra Saturday. We nginya indo ciake. But look at us. Well, ndirĩ hĩndĩ ingĩagĩtĩkĩrire gwĩkwo ũguo na gwakwa, but I wanted to test him. But look how serious, atĩ nginya macini ya gwĩka drrrr yake ndĩngĩcina, no mwanyu ma nginya ndũngĩhe house girl rũtha. Tiga ũguo, amwanyu matereba manyu marĩ o wĩra, and you call yourself a Christian. Atĩ nĩ wetereire mwathani oke mũthiĩ watho wake wa maathani 10 ma maikore. Do you forbid them the Sabbath day? Thabatũ yaku nĩ ĩrĩkũ? Christians, you shine everywhere. You are the same people who shine in pubs, no inyuĩ mũcainaga irabu ũtukũ, na nĩ inyuĩ mũcainaga kanitha Sunday yakĩmũtoria mũgakoma. Na twetereire mwathani acoke tũmbũke. Na arĩko Ngai atũcokia. Christians, nĩ mwaignorire kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, mũkĩrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtheri. I here to tell you something. I am here to tell you something. Bible is one great story. One great story. I say this, Pastor Muriithi. Bible, oya Bible ĩno igũrũ. This is just a big story. Kuma Genesis to Revelation. Ũngĩ skip story book ĩmwe, ũme skip 30%, nĩ wate kila kĩndũ. Nginya athĩnjĩri Ngai erĩtwo angĩthiĩ athikane ambetherie atanacoka mathabahu-inĩ. You have to sanctify yourself na utakazwe. Rĩrĩa muona tũgĩũka gwĩka magongona, nginya na inyuĩ twĩ na inyuĩ tũkĩamba kũhakwo maguta ma kĩara, you are cleansing yourself. Rĩrĩa muona mũgĩkwo na maĩ maya ũtanathiĩ kĩgongona-inĩ, you are being cleansed. Andũ aitũ, how? Ah, ndĩ mũnini rĩ, Pastor Mũrĩithi rĩ, kwĩ kũndũ ndagĩraga iria na nguga ũguo tu, tondũ njugire ndĩmũbundithie mũndũ orete. I'm preparing a church, and this gospel, let me tell you, no ĩtũme ruci andũ aingĩ mũno, because this is not what people, many people want to hear. I am telling you, na nĩ ngũgũcokerera, we are in the end time. Jesus is coming. Prepare yourself. Na maũndũ marĩa twathoma mothe nĩ mwĩoneire. Prepare yourself. Cokererai Ngai. Endai Ngai, cokai nyũmba ya Ngai, cleanse yourselves. Ndatũmagwo kũgĩra iria nĩ mami. Ingĩathire Friday, tondũ mũtumia ũyũ nĩ wa thabatũ nĩ wa Saturday, na thabatũ yambagia thaa cigana? 6. Ingĩaingĩrire 6 ĩcikirie ndagĩka ĩmwe, ndingĩaneirwo iria. Tondũ wa mbere gwake ndũkũingĩra, namba 2 mũtingĩhutania moko mũgĩcenjania kĩndũ. Koguo ũngĩaingĩrire nginya ona mahĩtia akuone already ũingĩrĩte, agwĩkaga ũguo ndagũkwarĩria, agacoka akoya maĩ agaitanga kũu guothe wakinya nginya gate-inĩ ya hake wehere. What is she doing? Kũringana na wĩtĩkio wake, ara prepare thabatũ yake. Na mwathani nĩ erire arutwo, they mu prepare thabatũ. Prepare for the Sabbath. Inyuĩ mwambagia kwĩharĩria rĩ? Akorwo wĩ mũkristiano, wĩ wa priest, wĩ wa kĩ, ndwagĩrĩirwo nginya ũtukũ wa Saturday gũthiĩ date ona gũthiĩ out ona gũthiĩ kũ. It is your day for preparation. Rũciũ ndĩrathiĩ mathabahuni-inĩ, kesho niko madhabahu. Thaa icio ti cia gũthiĩ kwa MC ũtukũ ndabaci, na nĩwe ũratongoria gĩthomo haha. Na ũraire baby shower na bridal shower kũndũ kuma yondo na maondo na nyĩmbo funny, alafu asubuhi uko kwa madhabahu. Ako niwe wĩ ndungata, prepare kuma Saturday hwaĩ-inĩ, sanctify your Sabbath. Harĩria thabatũ yaku nĩ gũkĩithia arakĩithia, ona andũ reke mamenye ũcio kuma 6 ndonekaga kuma Saturday hwaĩ-inĩ ũtukũ ũcio areharĩria nĩ ũndũ waro wa rũciũ. No ndũngĩrara atĩ ukichukua ukaweka wa hey. Ciakinya thaa thita nginya waroga muthenya ũngĩ no ũrachukua unaweka wa alafu rũcinĩ wĩ haha weka mikono juu tumwabudu nginya maitho mahana ĩ nĩ wega nĩ wega Ngai nginya ũgakomera mathabahu ũguo pulpit tondũ raira ũgĩchukua ukiweka. And I'm talking this ndiraria ũhoro wa arĩa matungataga tu biũ. I'm talking even you, you are Christian. You are member of the holy body of the Christ. Avoid maibada za usiku wa Jumatatu, wa Jumamosi. Prepare yourself. Worio nĩ mũndũ uga rũciũ nĩ ndĩkĩrĩko na Ngai. Nĩ ndĩkĩrĩko na Ngai wakwa rũciũ. Ndĩre andũ acio metigĩrĩte Ngai wao nĩo Ngai aretha, na Ngai ndarenda andũ aingĩ. Nĩkĩo Bibilia ndĩnauga inyuĩ, yauga ũcio he who ũcio Will be preserved. Ũcio anjagĩrĩria ngoro yaku ũtukũ wa Saturday kwĩra Ngai nĩ rũciũ tũronana nawe, nĩ rũciũ ndĩrambata kĩrĩma. Anjia kũharĩria Ngai thabatũ yakwa, anjia gũtheria. Na nĩguo tũtekaga kesha Saturday for you to rest. We are confused generation. We are mixed up. Na ndũkona na nĩ believers gũkũ. Ona andũ arĩa matarĩ maũndũ mau mokaga gũkũ nĩ anini mũno mwena ũrĩa ũngĩ. Like 2 or 3. No inyuĩ mwĩ kwao ndani kabisa. Ũndũ kamona gũkũ. Lakini nyinyi waokovu, nyinyi waliookoka mko kwao ndani katikati, katikati. A mixed up church, a confused generation. Ndũkona akothe gũkũ. Ndũkona ũcio ũngĩ etagwo atĩ ũcio ũngĩ mwerũ mũtungu. Vera Sidika. Ngurubu ĩyo ndũkona Harmonize gũkũ, ndũkona Diamond. Hautawapata hapa. Nyinyi wako nĩ moĩ inyuĩ. Ona tuĩke kesha ĩtangathwo na ma TV mothe, you'll never see andũ acio matetĩkĩtie Kristo gũkũ. No ithuĩ Akristo nĩ ithuĩ tũma, ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ a mbere kũrĩha tũkĩingĩra Jesu. magongona mao. Nĩ tũkorwo tũrĩ a mbere kũingĩra kũrĩa maraina, kũingĩra kũrĩa magongona macio marĩ, na tũkũrara kũu. Acumiri ũgoka ũkera Ngai ũngĩhotete kũrĩa kwĩrĩ hau. Ĩthia ĩrĩ. Ĩ, ũrarĩa no ũrakenera irabu ndaci cia ũgagathera na no ũrakenera keca hau. Ndũngĩrara kũrĩa atĩ wasn't me, na, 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 sofa, wasn't me, na, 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 wasn't, yani ũkenete nginya ya, gũika, gũikia, gũikia. Ningĩ rũcinĩ, nĩ ũyũ, haha ningĩ atĩ. Koratwarana atĩa, ũtarora haha atĩ, Wazeme. hau hatwarana atĩa na ũũ? Twakuimbia. Ũracenjeria ha? Where is the switch? We wĩ ũ thĩinĩ wacio? We wĩ ũ? Switch ĩyo ũrahihinya ũgatiuni gũkũ na gũkũ atĩ where how are you switching? Thura mwena ũmwe, enda na huko kabisa ama ukae huku Kabisa. kabisa. A mixed up generation. A mi weta Ngai karora ũguo kuga eh ehe eh baba nĩ ndoka eh umĩte kũ na wagĩũka ĩ uma kũ warĩkia ũthiĩ hey, ndathima ngũrathime ũthiĩ eh ngũne ũthiĩ ta wĩyũrie ũmũthĩ ũyũ. Ask yourself a question. Ndakomete thibitarĩ wa Aga Khan mathaa ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, ndaumĩraga ndirica-inĩ kũhũrwo nĩ ka breeze. Gĩtanda gĩakwa kĩarĩ ndirica-inĩ. I loved to see our brothers in Muslim matamenya mathaa mau makinya na me thibitarĩ kuona arwaru o makara gatambaya kanyamũ kau tũmati tũu makoragwo natuo na agatu ndo arenda kũmenya mwĩ hau kana mũtirĩ ho, akainamĩrĩra Ngai wao ũcio matambũrĩte atĩ Ngai wakwa ndirĩ thoni no ndĩmũworshipĩre anywhere. Amwe anyu nginya kwĩra mũndũ Ngai akumio atanũgaimenia bakũrora kana nĩ imba nĩ makũigua. I always tell you, jiangalie, we ni ushuhuda, you are testimony even where you live. Nginya gĩko kĩrĩa gĩko gĩko kĩrĩa ũteaga is a testimony. Gĩko kĩratathi kĩrĩa kĩigagwo hau nja kĩa andũ kĩa kũngania gĩko nĩ maroraga ũkĩ ũkuĩte cuba cia manuthu ũgĩte na mĩkebe andũ a takataka nĩ mauga hai aya aya nao hi." Nyĩmbo iria ũinaga gwaku ĩrĩa horeire, does it show you are expecting Christ? Unamngojea Bwana, nĩ wetereire Kristo. Ndĩkĩria nĩngũmwĩrĩte tũkĩanjia ũmũthĩ ndikũ maroho manyu mũno. I'll take you back to times when we used to fear God, when we used to be a testimony. Where is that? Tũrĩ gũkirĩrĩria ti arĩ ndũrĩ gũkirĩrĩria na Biblia nĩ ugĩte tĩrekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenwo nĩ andũ othe. Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Nĩ gũkirĩrĩria kũrĩkũ? Nĩ aigana akirĩrĩria haha? Nĩ aigana thaa ici tũtigairie, especially this young generation? Nĩ aigana haha mangĩrumwo makire? Njeri, no ũrumwo kire? Eh? Nĩ ũrumwo kire katarĩ tũngane na mwarĩ wa ithe wanyu aumĩte nja gwake ũguo oheire cuka haha gĩkundo mwena ũguo akahana Grandi Mopao, oheire haha mwena gĩcuka ũguo na auma kũrũa ahana ũ Grand Mopao Koffi Olomide. Auma mũrũe ũguo nja akwĩra ke ngwĩra akorwo ũrutaga nginya njuĩrĩ wambũrwo wambũre njuĩrĩ tũhũrane kĩrĩa wambũraga. Ĩĩ rĩu ndoka tuona akorwo githĩ ndũrĩ mũhonoku Jesu e nyũmba for now nĩ ngũmũkora andũ aitũ na inyuĩ mũhĩngagwo tigai kũhĩngwo. Tanga ndĩronire ng'ania gĩka na nĩ mũhonoku, ndĩronire ng'ania gĩka na nĩ mũhunjia, ndĩronire ng'ania gĩka na nĩ mũkũrinũ. Mau ti ma gũtũma ũhũndũke na thutha. Bibilia yaria ũhoro waku ti wao. Mũndũ ũmwe ũrangenirie mũno arĩtie ciugo handũ atĩ tũtingĩrega kũrĩha magoti tondũ arĩa monganagia magoti nĩ manyuaga. Ta rĩu wone andũ arĩa magoti, wone andũ a KRA marĩa rĩu uge ndiuga kũrĩha igoti. Ũgũtahwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Na thirikari ĩthiĩ na mbere. Koguo korwo nĩ ũrutaga taxes na wone president handũ ka MP kana governor wa kwanyu mũrĩu, that does not mean you stop paying taxes. Waga kũrĩha no ũkũ-auctionwo. Ignore things. Biblia yugire atĩa? Na aingĩ ao nĩ makahĩngithio. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhĩngwo. Be beyond that. Tateng'era hau pastor ũrĩkie ngirĩte. Na arĩa magakorwo marĩ na mahu, arĩa magakorwo marĩ na mahu, mwathani Ngai, o na arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio, na arĩa magakorwo makĩongithia twana matukũ macio, kaĩ nĩ makagĩa na haro kaĩ mena haro ĩ. Na mũhoyage atĩ munĩko wanyu atĩ arĩa magakorwo na twana tondũ attention ciao igakorwo ihu-inĩ na mwana-inĩ ti kaĩ marĩ na haro ĩ. Tondũ can you imagine tribulations iria cikuo thaa ici arĩa magakorwo hĩndĩ ĩyo magĩciara? Can I tell you something? Na haha njuge openly, Nairobi County na mũndore gũtirĩ gĩtanda gĩa gũkoma thibitarĩ. As we talk now, nakorwo pastor ndũkwĩrĩte andũ ũguo mere gũtirĩ gĩtanda. Yes, I have a very rich woman, billionaire, arathiũrũrũkirwo nake thikũ 3 agĩkonerwo gĩtanda kĩa ICU Nairobi. I have a colleague of mine aretherwo gĩtanda thikũ 2. I have a friend who died agĩetherwo gĩtanda. I have a pastor ũmwe wa arĩa marakuire last week arakuire agĩetherwo gĩtanda. Gũtirĩ gĩtanda, koguo this is not your time to be sick. I say again, this is not your time to be sick. Try to take precautions. Ira ndĩratindire thibitarĩ na my son karĩa kanini, that's why mama is not here with us. I really felt sad with our health system. Very sad. Very sad. Nginya ndĩrona kweri ihinda ma nĩrĩakinyire atĩ mandagĩtarĩ nĩ ekuoya kabuti ũguo ekĩre naume tondũ shift nĩ yathira, ciana igĩkororaga. Ona ũcio ti ũndũ, ihinda nĩ rĩakinyire rĩrĩa atĩ no ũrutire kũringana na mathaa marĩa ũrĩhagwo. Whereas the Bible says ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ agũtware kilomita 1, mũtware ona ĩyo nĩyo ĩtagwo go an extra what? An extra mile. Niĩ nĩ hunjagia nginya ngamũhunjĩria mathaa 2. I go extra mile. I'm not on salary. Twĩna andũ matarĩ tha, twĩna rũrĩrĩ rũtarĩ tha, twĩna rũrĩrĩ rũtarĩ na bata na rũciũ rwaku, na ti Kenya, nĩ thĩ yothe. Nobody is caring about any other. Ona arĩa mena thibitarĩ private mena mochari na no mende kũngania na ciothe, mwana wodi onganie harĩa casualty, onganie reception, onganie wodi, onganie na pharmacy na still na mochari, ĩmũrehere kanyamu tondũ nayo ndĩagĩakĩtwo ya nyenje, onayo no yoe kanyamu. Wakora thibitarĩ ĩna ambulance, ĩna hearse, oyo mũndũ ena thibitarĩ ena hearse na ena ambulance na ena exhauster Akũgĩre na ĩrĩa ya kũruta kĩoro, arenda gũtindĩkana nawe. Akũgĩre na akũinũkie. Warwara kũguthũkĩra kũrehe gũthondeke wakua o we agũcokie. Yani andũ nĩ biacara na arĩa angĩ, we muoyo tissue no arakũrĩa, wakua akũrĩkie akũrĩ. Yani ta mwĩyũriei twĩ ha? We are in dangerous times. Mwanake ũmwe aratwarirwo gũthĩtwo nĩ nduthi akagũithio, mandagĩtarĩ na marona nĩ ũyũ amegongwa tu, lakini hata hawana shughuli, nĩ story mararĩa handũ ta haha story. Rĩrĩa arĩa maraugire uhu nĩ gũkua arakua, nĩ maramũrigicĩria hau kwanja kũmũtwara atĩ mĩrukĩ-inĩ, magacoka magoka, I'm sorry, we have lost him. Mũndũ arehirwo thibitarĩ 25 minutes ago ndarĩ arahutio ona kũrorwo. And you think we are safe? You need God more than before. Na nĩ ũrĩmenya ũrĩa ndĩrakwĩra when you find yourself in crisis gũkũ ũthiĩ borithi, you will see how they respond. Twathi kũripoti kĩndũ watakupita hapo kwa OB utakaa kama masaa mawili nginya ũrekere mũndũ nĩ gweterera ũrekagĩra ũguo no ũkĩte gũthitangana ũgaikara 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 nginya ũgakinyĩrwo in times of forgiving. Nũkaria nĩkĩ ndĩ na thaa 2 na njũkire gũthitangana ĩndĩ inũke 2 hours na no marakũhĩtũka hau na mũno mũno magagũconorithia. Tũrathiĩ kuga hau anga nĩ rape, anga nĩ rape, hau athiĩ kwandĩkithia rape. Nĩ mũratinana na athuri rape saa ngapi? Na kulikuwa saa ngapi ukichikwa? Walikuwa wanaume wangapi? Kama ni kama 5. Unataka kusema umekuliwa na ndume 5? Na walikula? Nginya ũkona kaba ũinũkĩte. Matirĩ na tha nawe. Hawana. Ũgacoka ũkona ũcio nĩ athiĩ. Agathiĩ agoka ũngĩ okĩte etanĩte. Atĩ nĩ nani huyo alikuliwa na watano? Ni nani? Rĩu kaugaga ni mimi. Thoni theri. Thoni. Na ulikuwa unatoka wapi? Gũtirĩ mũndũ ona roho ra ũkũra, hey, pole madam, ingia kwa ile room number 3 uandikishe. Gũtirĩ. Kana maũndũ mau ndĩramwĩra mũtirĩ mwamona. Aibu. Ukiwa kopro kimao, hebu andikia huyo mama anasema alishikwa usiku. Okogo, ni nani huyo wa kushikwa? Madharau. Tangiteragwo ni my friend haha ti thibitarĩ, ndagĩtarĩ ararithia andũ raini. Ti hapa. Ukimwi raini hapa. Kisonono hapa. Mchukue kadi. Rĩu ũkona andũ karaini-inĩ ga kĩnyamũ kĩu KSSS na ukimwi yao. Wacoka ũkaigua ndagĩtarĩ oka rĩu gwĩtana. Wapi watu wa Kasende? Ukaigua ni sisi. Aibu. Shame. Akaba ũkĩa gũthiĩ thibitarĩ ĩyo. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ private. Ĩyo ti ya gũka kũnyanĩrĩra. Rĩu onaga me raini-inĩ ya ukimwi makĩrora arĩa marorane na makarorana. Mũkarora mũkarorana mũkai gũtirĩ onda gũcamia ũngĩ maitho biũ. Ũcio nĩguo tũra ũrĩa twĩna andũ eciria atĩ wathiĩ borithi wĩhithĩte kuga ũrĩa ũrekirwo no mekwanĩrĩra. Ndũgecirie wathiĩ thibitarĩ atĩ wĩre ndagĩtarĩ mũrĩ inyuerĩ atatangaza. Thomera hau rĩu tũrĩkie ũhoro nĩ ũnditũhĩire.